Jambo Kenya guku ni kwa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi tukire guku duka-ini ya Magegania Iria yuikene ta Just Save Home Appliances and Electronics ndiaragia githungu muno no umuthi no nginya ngukiaria na uguo ndina mutumia uria mukeni muno in fact ngwiciria Kenya ngimanga no we ukenaga ndangeni na ndeka igiri atathekete ndake ndagikorwo agitugeithia na agitwire niki aragitwenderia muthenya wa umuthi na uho ni agwikorwo agitwira kuria duka ikiri. Yes, karibu sana abogeithia ndoya. Okay, muriega eroreri a Kikuyu Star. Jitagwo Wajiko, Beatrice Wajiko wa Just Save Home Appliances. Twendagia kitchenware ciothe, tukendia electronics na tukendia indo cioriri. Yani indo cioriri ni riri beddings. Koguo angikorwo wi hau no komagira uriri uria wa tene uria wa spring no he uriri wa koma ndungi koma mwena. No citoire. Na riu tuma moto ndagite battery cigiri. Ai niki. Ni ndu akurugia mundu. Yes, koguo mwiroreri muthenya wa umuthi twi guku guo na turenda tukuonie indo cia magegania iria cigikorwo cikendio guku guo. Namba ya ukaira tuthigethiete na mbere 0720616098 na location no wabe tunengere location twi hari ya Ruiru hando Ruiru Kihunguro hau opposite Shell petrol station building ni etagwo ate etagwo CNM building na oho twi guku mwena wa Utawala na umuthi twi guku mwena wa Utawala ugenda Gerian ndaigure ni Gerian petrol station etagwo Gerian arafu tukoragwo riri opposite AP Training College. Ona goko AP matrainagira twi opposite. Koguo no gethi training hau no wabe weka duve ni undu wa mundu gwikate na tu bucket na tukombe. By the way ni mahuthagira tukombe. Ko no taru ko ri ari ni ndindeka no na gikombe kiria kinene ta kiria gitokibu icio rehe nji nyingi. Yes, kana metago mag manene. Koguo goko ni Just Save na we kuigwa Just Save ni ku save kila kindu. Koguo besha ugasaverwo time yaku ugasaverwo tondu ni magikorwo na delivery by the way ndimwire ndimere ni ukamba ukariha delivery wona murigo ukariha icio ingi urenda twanjie ku ndenda twanjie riri na offer ithu ni tuheaga customer itu offer. Taru twina riko riri no na riko riri ni hindi ringira riko riri bei yayo ni kindu 2,500 no oka guku kwa Just Save tukwendagiria na ciringi 1,500 we goja riri ria Rashnik riu ria Rashnik na riri ni automatic nduhuthagira kibiriti turiendagia na ciringi 1,500 peke yake 1,500 mwiroreri na niki mundu atindaga ngina uheage ni kirio gitito giko ni uheire 1,500. Imagine ufataraga utuka regulator neno no ihuthire gas nene ya 13 kg kana kau kanini 1,000 tu na ciringi 1,500 no akigo ire ofaine na reke ngwire no na nyamu ino kuria nja ungethie yuma kuma 4,000. Imagine ithu twendagia ciringi 1,500 na haria hothe uri no thimu urahura ukago urenda riko ukareherwo ngina hau ugo arafu ukariha namba ni 0720616098 koguo riko riri we wi hau uguo ni wega uke ukiritie na ndirakura no uguo maigana taru tuma na PC igana itikaraga no tumahingurire ni turahingura by the way miroreri turenda ga katika mwirore no ngito reke ni njoka de self container igura hatomoni self container ko mwirore we are unboxing our jikoni so welcome ni njoka hayaya niriko ria riko niriko na magenda to yake no kuriakia yukai no amenya andu mahota gwiciria he na riko kweri riri mwiroreri uguo urona na ni stainless steel na ni stainless steel riri uguo urona ni 1,500 imagine peke yake na hau nunu ya takibeliti kaka jeti kariaga ohinga thini unafinya eno yana ugekira ngia ona tukahinya na hinya oguo tura no hinya kega no uguo ukagambia kak kegoni reke ngonyitire mwirore 1,500 oguo tu peke yake oguo tu na nikiru utindage hau ati no nginya weterere ngimehie niguo uruge nyeni ha uraruga ngima haha na nyeni ha chuma moto ngwihoka turaiguana aceragirwo akiruga ko mwiroreri ni 1,500 na watwira ati cigukite pieces igana rimwe na riu ni guthira irathira reke tutare niguo wone pieces iria citigarite ino ni imwe 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
out of 100 koguo ri in fact ni make order yaku na ihenya kaira magethirite na nwaigwa ne ngirie mona mara matano imagine 07 20 616 098 na tureka delivery guothe bururi-ini koguo itiari ko riu twendagia country wide Busia, Kitale, Kisii, Kisumu tutitwaraga kundu kumwe ithuĩ koguo maundu mangĩ muona ati kwa andu ati mwacera kwa mundu mukona maundu ta maya mwanjagi kuga andu andu ni maingarire Illuminati indo ti mbeca nyingĩ ngiri mona mara matano toka kwanza wambe umere atiriri ngiri iyo na magana matano to nginya ukorwo na wi yothe to nginya ugu gwitu ni turi ha kahora ugoka angikorwo wina magana meri aborehe ona magana matatu aborehe tutisaguraga kwi handu tumite hariku muno koguo tugaga nona hindi wathinikaga reke njigua ngikena mundu wothe ena kindu kiu kwagiriru ona ibuku ni riugitio yes riu ngiona mundu wothe ni arahota ku afford 1500 kaba tuone kanyamu kanini na hotohote gukinyira kila mundu tutanjira angikorwo umanga wi hau na uraruga na gas tafadhali ino ni ngiri 1,500 please na maundu maku magaikara ugaikara wi mundu digital okay wambe urehe ciringi 500 uikaikare urehe 5 mangi tiguo guo riu uikaikare wagi urehe meri no rikie na igukinyire gwaku nyumba yes koguo 1500 072616 tuthie kukunge kama ndamutwara ngina maju guko ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics kare tucoke heka ngidona by the way na gaka ni ngukonete now mwiroreri ni njo he maundu nawe utari wona nie ndire ndamenya ati hena kanyamu koikani taka toilet rack geta ukatoire track gaka wigaga haria thutha wa kioro nona haha harukagia haha gatagati-ini manyita riu tuindo ta brush tu tissue tu maguta ukabangira handu hariku ngirigire na mahana matatu peke yake gaka nona ngina nie gaka uguo nona ngina nie tondu indo ciakwa ciothe cikorwo hare nona tirica-ini macuare mani ndukanjirie na njieto tissue nyingi hau koguo gaka wauga ni ngirigire na mahana matatu geta ukaorganizer toilet rack kana ka organizer na gaka ke assemble kana ni woguthie u assemble asa ona wenda tukwa assemble no tukwa assemble no gatire hinya gatire hinya ngirigire na magana matano haria ngina haria etagwo restroom ngina mugeni ngira haria uguo ukarigwo ni ki mugeni kari ki agifeintire kumbe ni ko enjoy ara enjoy na indo njego tato thie ndimutware maju koguo goko ni kwa Just Save Home Appliances and Electronics na wakigo mari na indo ciothe yes niguo no indo ni nyingi mwero ndakwira ndiraguthio ngokia guku guothe namba yo ni 072616 na ndukaigwo kimaka tondu angikorwo wi Mombatha wa make order yaku maundu ni magwikorwo magigukinyira na in fact no delivery fee ukoragwo ukiriha wona murigo waku na wa confirm niguo ucio ri ugagikorwo ugikena ni undu wa services njega kuma guku kwa Just Save ni twakinya riu haha uguo rumweroreri dispenser ici ni dispenser reke ngwire kikusta okorwo kwi undu wa makagia niguo ni guthi kwa mundu ngore dispenser nani urarigwo mai marauma ku arabu kora yatiriri nitafinya wapi utafinya wapi ndamikora kwa my auntie ungi ngamuria atiriri kinya ni uretigera ndukae kurutania ni reke ngwire na ndienda gutinda ngira nduka story gaka ndathire ndauma gicagi uguo ndathi kwa my auntie kore ngikora mai maigitwo ha iguru ngiciria riu ni kuigirira ukaruta gibuyu ugekira gikombe-ini ndiamenya ndi na tikwenda ma no wendere na uhoro na ndugakinyire andu aingi ndukanjire moitire mai ndaitire mai biu riu ndeciragira riu ni cuba igitwo hau riu we ugoko kainamura arafu atindikia maina mani yesu na ndahiri na ngicokia hau anko ndonire ndamure no accident kinia mutwe koguo riu ino ni ya mbeca cigana imagine ciringi 3,000 peke yake nona irugamitio guo ino uguo tuli ciringi 3,000 hakwa Just Save Home Appliances ino na by the peke yake na no ria geka presentable by the way office nyumba ukianjia muturire yani ukabanga kanyumba gaku na ge single
karaikara wega kwa thoro tuna mutungi tatutu ona we mugeni wikarite hari uguo no kumimindo mai makauma imagine tumae tuhiyo tumae twa kawaida giritha tu peke yake ona mugeni ukamuria hot or cold or abunomo ru ni mixer no ru ndramenya ni nako abunomo ni mixer ruko kaka girisiana giritha tu peke yake ukaura namba itu ni 07 20616098 na urareherwo kuria guothe ungikorwo ithu tu deliver country wide koro Murang'a na in fact gina andu amaju ungikona relative we guku no utindo kiuria gwika atia kumu surprise piga hiyo namba uga kuria urenda matwarirwo na we are very trustworthy jukaga atiriri mwe tukona oda nyingi riki no uriganirwo ni ka oda emwe ringi uriganirwo ubataraga tu kuhura thimu hena oda yakwa ndamikire muthenya munai na ndiria tumikaga sure customer ni akinyirwo ni murigo wake yes ha hene ngenige ino kwanza ino nayo kuongera ciringi 300 ugure eno ni 3,300 au ero na tikafe eno ni gukuwe eno 3,300 ndathi ngikoraga uguo urathiuthiete icio ciothe ndauga monjohere ino nayo ugwikira thitima-ini ndugu connect thitima na kana u connect thitima-ini no akigwa mwirore ni ya thitima mai makuma hiyo na mai ma kawaida ndugu ikira mutungi hari ugekira mutungi hau uguo wow ino no ndumwe ino ni undu umwe gaka nako ni karia makorogo na theme no mimi kwendo makoro na theme ya nyumba ukauga mimi nataka theme yangu ni grey theme yangu ni black unaona wewe uko na theme kibusta ni yako wale ni yako ngano bora uhai ai ndukonaga theme no njerete muno indigo muno tuiguanaga ino niyo indigo ri nona riu gaka nako ni undu wa gakara kauri ni 3,300 maigana 3,500 ukorwo wika bed sheet ine to bed sheet to agree ukahutia hu na ka white ona yani wigire rugo karumu ne kanini no horo cio rigo wa bed sheet cirio guku nitugoka ringi ni tukamonia mwena wa beddings kogo mwirore wewe hau ugo na ni urigagwo indo ici tuonaga water dispenser anga ni cia mbeca nyingi anga ati anga ni maundu maitonga ino miona ko mundu witigagira kuria uramionera tu ukihutuka ni wetira kinya kuria tondu uraigo tukwirwo 50 na kugo tamaka 3,300 very affordable onoka taru tororete Dithemba andu agicagi no mariuka ni wega ukamonia ati undu moi ukamerekere mai na ni wende uyu rikiragwo no ndirakwira riu andu agicagi mati inwe okorwo gwe kundu deliver kana na ku haya icagi ati urastukira we guku taoni nduri no mundu igicagi ndanie nayo koresi tu deliver indo cigana ku gicagi ni kiura uga na ndona by the delivery yanyu nona delivery ile twina cio hera ni ciako nyingi akiriguo yani urakora ni gicagi no kanyumba kau akathondekete ono konika ndoro kako sawa ja niguo ndoro no thindi gathondeketwo wega uraigo kawe paradise ni kitchen ya ngina ciothe ciekuguo riu ino ni ndrona ni Saratech ino Appliances iwe no edispensaga mai mahehu na mai ma kawaida riu ino ni areirwo ni Bible you either be hot or cold either be hot or cold iwe kunywa mai mahehu wenda mai mahiu kanyua na ni ciringi 4,500 etigarete na ino na ngiri imagine 4,500 ukanywa mai macio maita matatu mutike ure thimu muge murenda dispenser water dispenser 0720616098 na in fact no ugiona ndurenda gutinda ono kiura thimu no uge nie ndenda kwionera magegania maya tuigua nduka ino ya magegania itagwo Just Save ikoragwo ku wireherere ruiro kihunguro titi bypass tukoragwo kihunguro stage building itu itagwo CNM na tukoragwo mwena wa thutha wa building iyo shop number 8 na guku mwena wa Utawala guku ni kuturi tukoragwo Utawala ri tari guku tha story ri tukoragwo Utawala opposite AP nona college ino ni ya AP gutrainirwo kuko ithu tukoragwo opposite
ĩpio ha tukoragwo bara-inĩ hatirĩ iriga ti ta rũirũ atĩ nĩ ũgũzunguka na hau thutha ĩno ĩkoragwo bara-inĩ ũramona me bara by the ona in fact ona to nginya ũkorwo nĩ kũgũra ũngĩkĩwĩbwo kĩ ĩni no ũingĩre ũgĩcoka ũkaingĩra by the way nĩ twendaga window shopping okorwo nĩ ũrenda gwĩka window shopping kũnja tu tondũ ũmenye yo hau rĩ no ũkuona kanyamũ ũtakoragwo akĩrĩguo no kagũrĩra hau 0726160098 na hena ĩngĩ haha by the way ndĩrona ĩtagwo red berry nona arabu hana ho ikagia tũkombe tikusta kabangĩra tũkombe twa gũkũ na tũkirathi okay tambo tige kai koragwo na gaka yeni ikona kamũrango ndũĩ ngina yakwa arigwa tere ngina yakwa sasa ndĩkĩtuĩka fridge nĩ hakũiga tũkombe nona tũkombe tũ cabinet nĩ hakũiga tũkombe puami taine ndũhingũraga hau ũgĩkie tũindo ma niĩ ndamenya aka nĩ ngũthi korwo aka ndĩwakĩmenya ũmũthĩ rĩu no tondũ ndoete yakwo gũkũ rĩ nĩ njũĩ naho arabu rĩu gaka wega wa gaka nona andũ arĩa mena twana tũnini andũ arĩa mena twana tũnini rĩngĩ nĩ rauga ai niĩ ndikũgũra dispenser tondũ mwana wakwa no ahinye ahĩe nĩ maĩ mahiũ rĩu gaka rĩ gakoragwo na child lock gaka nĩ karok mwana atangĩhota kũruta roko ĩyo ĩhihinyĩke ũguo ona angĩtinda akĩhihinya ndĩngĩruta maĩ mahiũ wanyita ĩtagwo child lock neno nĩ mbeca cigana 4,500 ĩno nĩ ngirinya na nĩ ngirinya ona ĩna child lock ngina ĩna cundire nĩ rock ĩyo ũguo tarũ ndamenya ĩno nĩ ngũgũra ona kabanga ona igĩrĩ chuma moto karĩ roku haha ũguo ndĩmwĩre ta maĩ ndangĩhota maĩ mahiũ ndangĩhota kumura liko kutoe kwa just save na twina Madam Beatrice by the way na namba ya 072616 ũngĩhũra Madam Beatrice nĩ ũgĩkorwo kĩaria na by the way na no ũtume message harĩa WhatsApp nĩ tukoragwo na team ya andũ a WhatsApp tukoragwo na andũ aingĩ koguo rĩngĩ wahũra ĩyo rĩngĩ watũma message rĩ ũrespondagĩrwo na namba ĩngĩ na kaingĩ ona tũthiĩte mũno rĩ nĩ ndaigua hinya mũno gũtiga riko rĩrĩ nĩ ndaigua hinya mũno kaba tũthiĩ ũguo tũgĩthiaga rĩrĩ narĩo rĩu riko rĩrĩ nĩ 6 burner nona rĩkoragwo rĩ 60 by 90 rĩna walk burner ĩno rĩ ĩrutaga frame all round all round ĩni ĩtagwo ĩrutaga ũrugarĩ mũingĩ tondũ ĩ maita merĩ ĩkoragwo na double frame na ĩna hot plate no ũhũthĩre thitima na gas inya na ĩno nginya nĩ ũgwĩkĩra ka gas karĩa kanini ĩni bata nĩ ũconnect na ĩno bado ĩrĩ ona oven ĩna oven nene wataru arĩa marehaga sherehe ĩno na puringi moragĩkia hau thĩinĩ reke ngwĩre mwĩroreri ĩno oven nene takĩ ĩno nĩyo tray yani ngũkũ ithatũ nĩ ona inya nĩ gũkorwo ũkĩrugĩra ngũkũ inya harĩa ĩno tarĩu ĩno no na mbũri ya Christmas handũ mũtinde mũkĩwaste time rĩ atĩ nĩ gũtinda gũcina kĩrĩ thĩnjani mbũri ũkamũmĩgathĩke kũu nĩ kũigana ũkamĩikia handũ harĩkũ mũkamĩikia hau mbũri ng'ima iruga rĩothe rĩrarugĩrwo handũ haha ũguo ũraruga chapo na oven harĩa nyamũ ĩgũkũ ũguo na ĩno okorwo nĩ niĩ ingĩũrio tiga nĩ harĩa ndakĩnenehire rĩ ha ona no ngomage kwĩna heo no menye no korwo gĩcina nyama iria ciahĩa mbere iria ingĩ nĩgetha marĩa ciĩhio ciothe rĩ ũgekĩra handũ harĩkũ ĩtagwo food warmer rĩu nyama iria tuge hena imwe ikũhĩa mbere tuge nĩ ciahĩa rĩu cia mbere mũkamba mũgacikia na hau wow rĩrĩ nĩ mbeca cigana 70 wĩna 70 wĩna riko rĩu rĩa 60 by 90 rĩrĩ nĩ 70 70 uga nĩkĩ ndona ũratabanĩria iruga rĩothe hamwe rĩothe tarĩu niĩ ũngĩnjũria riko ta rĩrĩ rĩ ingĩrĩnengera igana rĩa 50 ona nĩguo andũ mahagũraga ndonaga kĩrĩa ndonaga atĩ house tour akauga atĩ this one is 150 shillings ngiri 70 ire tuona ndamaka kũigua atĩ nĩ ngiri 70 ta njĩra mariko maya mothe by the way haha ũguo rĩ ngiri 70 peke yake 70,000 andũ nĩ guoya marĩ andũ nĩ gwĩtiga metigagĩra indo ici na by the way mwĩroreri no mĩa tha ingĩ nĩ kaba twĩranage ma maũndũ mangĩ kaba ũgokaga ũkeyonera by the way tiga kwendagĩrio guoya online ũgakoraga riko ũkamaka atĩ nĩria mbeca nyingĩ ta maka rĩrĩ nĩ ngiri 70 na wega wa gũkũ kwa just save no ũrĩhe kahora kũria ũhoro wĩgiĩ riko rĩkana kũmĩka order yaku nĩ 0720616098 na no ũkorwo ũgĩtũmĩrwo nginya delivery by the way na twĩna mariko maingĩ mariko maitũ rĩ maya ma 4 burner
Ona mariko ma 4 bana. Yes. Mariko maya makwirugamia ri ni kuma 17,000. Twina riko ria 17,000. Twina riko ria 22,000. Niguo. Twina riko ria 29. Wanyita. Twina riko ria 33. Twina riko ria 34, riko ria 37, riko ria 35. Tukoragwo na wide range of cookers. Urenda kuga o mundu ni acotetwo guko. Guko ndongioka ati ukiendaga riko. Ngai ni ndike afford riu ria 17,000. Wow. Ukiuga ati ni ndirenda riko standard, ndirenda riko ria hau gatagati-ini. Wina riko riaku. Riu gaka ona ko gakingenia by the way gaka kana gaciriku. Gaka nako getagwo BJS kengumo. Kengumo tande gwa ndu igaka. Gaka no nginya tumere gaka kaumaga atia kwanza. Nona riu gaka riria ni inene ria riri. Taru riri riko ri 60 by 60 no nario riko na food warmer. Haria thi. Haria kienda fiyo. Tahingura haria wone. Wona uguo. Iko na food warmer. Food warmer ino mwiroreri. Ino ni food warmer. Iyo ni food warmer. Na oven yake ni iriku? Oven nayo ĩ haha. Ino. Nayo by the way nayo nĩ nene. Na okoro kwĩ riko rĩ savaga thitima haria oven. Nĩ riko rĩrĩa BJS. Tondũ nĩ rĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo turbo fan. Turbo fan nĩ rĩrĩ imekaga sure urugarĩ nĩ wathiũrũrũka ũguo. Koguo kĩndũ kĩrĩa waikia harĩa thĩinĩ rĩ kĩhĩaga all round. Nwanyita. Koguo gagũcĩvĩra ngina energy. Gagũcĩvĩra thitima. Nona ngina no rĩruge ngina na sitima. Gũtirĩ kĩndũ ĩtangĩruga narĩo. Na nĩ ngiri 33. Rĩrĩ othe ũguo nĩ ngiri 33. Indo kai ciagĩire raithi atia. No nĩ gũkũ kwa just say by the way. Ũngĩenda gwĩtĩkia thiĩ ũrore kũngĩ nĩ ũguo. Tũtigũmagĩra. By the way. Kana mathikĩrĩria house tour cia andũ ta rũgũrũ mũndũ akĩmera. This one I bought it at 90,000. 90,000. By the way ũguo nĩguo maugaga. Na macio nĩmo maũndũ marĩa mendagĩria andũ guoya. Ũkona ta he mũtũrĩre kana maica ũtangĩhota gũikara. Ũkarigwo thũkũmaga igĩthiaga. Ũkarigwo mũno. Tani tũcoke mwena tondũ mwena ũcio ndaigua ta. No menye ithuĩ Joseph tũugire atĩa kĩkusta tũugire. Tuku make sure ni tuiganania kila mtu ati waingira nduka ino itu ukaigua we at home wanyita okorwo we urenda blender ya 1,700 unaipata hapa kwetu okorwo uri andu gutire na gorogoro no by the way no ukwe customer ukaga kwira ni ndirenda blender ari njira 5,000 bado utaipata hapa kwetu yani koguo wewe wa mbeca nyingi wewe wa mbeca nini uka feel comfortable na riu ona kĩrĩa kĩngenagia we ũtarĩ na mbeca complete bado ngina gũkũ nĩ ũrakomodetwo tondũ ukana okorwo ũrenda blender tuge ta ya 5,000 ugoka ukauga atĩ ndĩ na 300 nĩ ngoka rĩngĩ na rĩrĩa ũkarĩkia by the ũgakua blender yaku na wĩnoke wĩ mũkenu koguo gũkũ kwa just save everybody is accommodated na namba nĩ 0720 tuhĩmbagĩria mũndũ ũrĩa oka everybody is embraced wow 0720 tuhĩmbagĩria ũrĩa ũhana 616-098 ndĩra tũthiĩ na mbere tũgokinyĩte ĩno kwanza rĩu ngina nĩ ndĩrona ĩno nĩ tũuga ĩno nayo rĩ ndũkĩigaga tũkombe twaku haha no uige tũkirathi twaku haha yani nĩ gakĩrĩa nĩ ta gakĩrĩa tũkĩrĩ na ndwara gũkũ nĩ gakũigaga kirathi kamwe no harĩa thĩ bado haya hakũiga kirathi hena kangĩ ni harĩa thĩ wow ngiri 3,500 na rĩu ĩno ona ndĩrona nĩ advance tondũ rĩu ndona ngina tũnyamũ tũtũ twa kũinya handũ ha tap nĩ kũ press ora press haha wow ino wagwa nĩ ngiri cigana 3,500 peke yake ngiri 3,500 imagine wina dispenser very unique classic, na very classic na rĩu nyamũ ta ici red berry nĩ indo cikaraga original cia England akĩrĩguo na nĩ indo ciũĩkaine nĩ wega by the way ona ũkĩgũra kĩndũ karora brand ĩrĩa ũrakĩgũra twĩkaga atĩrĩrĩ customer nĩ tofauti gwĩ customer uga ni ndĩrenda brand yũĩkaine nĩkĩo tũmĩkaga sure tũkoragwo na brand ciothe na wega wanyu ngina ndonire ngina nĩ mwadvice ka customer ti o kũmwenderio nĩ customer angĩũka njũria atĩrĩrĩ Madam Beatrice ndĩrenda ũnjĩre riko rĩrĩa ko nĩwe ũngĩgũra njuka hanga mũretha riko rĩrĩ na kĩna rĩ narĩo rĩ na kĩna now it is your choice ũcagũre kĩrĩa ũkwenda Ũguo nĩ kuonia atĩ andũ nĩ andũ genuine tondũ no mũndũ aragũta no nya gwĩ kũndũ ũthiaga ũkerwo we kuua rĩu ona moĩ okootiriega magakwĩra we kuua rĩu nĩ rĩarenda ũkue atĩ no korwo nĩ ningĩ akua rĩ na nĩ aramenya tondũ bata ona ti nĩ kũmĩki mbeca no inyuĩ nĩ mũrenda nginya kũ retain customer. Ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ customer angĩũka kũũria he customer ũkaga akauga niĩ ndĩrenda rĩu nĩ sawa ĩyo nĩ choice ya customer he customer ũkaga agakwĩra atĩrĩ aca niĩ ndĩrenda ũnjerethere riko rĩrĩ rĩna kĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩta
ri niki bei tofauti tumwiraga genuinely riri rina bei iyo ni undu rina kina na kina riri na ri hana uguo riki ni undu wa kambuni tutiuno ha customer itu very good 0726160998 na ndenda kwanza ndenda tukinye haria ringire ko ri very unique rukina ni ruga utaririte akiria iruta mai utamirite ni ngumuonia soon and very soon koguo ni red berry na twina ino ni Alliance weka weno nayo iko ijaga muno kwanza no menya ndikino korona kanyumba kanini dispenser wigite hare murango-ini ni kuri ukarukungu ino ni uhota gukunika tutapu twaku haria na bado ina gakiria haho haria thi na ni hot cold and normal mai mahehu mai ma kawaida na mai mahiu ino no ni mbeca cigana 3,500 peke yake goko kai goko ni kwa just na ni magoko ni go save mbeca ciothe koguo 3,500 matio wina dispenser njega dispenser igo serve for a very long time na nona ngina kena protector tondu wigite ngina tukombe twaku kena kinya protector by the way na display njega muno kwanza thaka muno imagine urerorera uguo kaigwa kunywa tumai ha ninge hena ringi ngine kwanza rina warranty ya 1 year na ina riri na ina child rock bado ino ni andu aria makorogo mendete mika kwe andu aria maugaga ni ndirenda mika nothing else twina dispenser yaku no ni color black imagine ino nayo ni mbeca cigana 12,000 ino ikoro hanini no nayo ni riene no ni classic kwanza ikoigwa ni mika ni mika ri bible-ini we Ocio tio cio. Ino nayo ni red berry. Tofauti ya red berry ino neri akini atiriri. Ino irutaga mai mahehu pio. Nitamena ina freezer handu. Actually ino ri mai mahehu ri ndungihota gwikira kanua no nginya tukanie na mangi. Riko na compressor. Koguo ino ni different neri yengi. Ini muno. Na no red berry bado. No na riu andu amendaga ndirenda mai mahehu pio. Agetia mai mahehu arafu agakwetia aigo ni mahehu muno agetia makuhiuhia riu ni mbeca cigana ino ni 11,000 na ugakia ngina riria kariwa gakanite muno wona nduramaka tondu waingire nyumba korwo kindu kininaga stress nino iki wina stress ukanyo tumai tuhehu uga cool down ria ni mathina maku yes koguo yo no agikigo mwiroreri guku ni kwa just save na guku maundu mothe ni go save no akigwa indo guku ebe ni bacirire makiria ngina nyamu ta ici ciothe ici dispenser ici ciothe ngina mariko ndugetigire guka gwitu no me kumana ndamauga iku kuhana goro we uka iguagira goro ucio wi guku thiini iguagira goro ucio wi guku kana we ungikorwo wi kuraihu na ni urakenda ugikorwo kireherwo ita delivery no thimu yo kuhura 0726160998 we tiari no delivery witagio ni undu wa trust yo ati ni urakenda murigo waku murigo wakinya wa confirm ni dispenser no gwendaga ugaikorwo yakinya ugaturihira ukarihira yes na we urakiuga nduri na mbeca ciothe no urihe pole na mundu magaikorwo magithiete o wega tuthie haha uguo ngino ngina ndirigwa made for you ino nayo ri ni bottom road ni ria riri wikiraga mai maku ha ndrona hatira ino ni ndirenda arafu iko ijaga muno ya muciari riki muciari ni agathukire mugongo no anyita handu hakungana na kifo wige iguru ri akaharukia ha ukaharukia hau uguo ukaharukia hari athi ndukoguo ino ni pipe ya mai ni ndukingiragia riu hau igacakaga hau uguo gaka niko kega itagwo bottom road na ni dispenser kama mai mahehu ma kawaida na mai mahiu na no ure geka classic tondu ngina kena on na off akiriguo gaka ka on na off ni gakuruta mai riu gaka ni kama mai mahiu gaka ni kama mai ma kawaida ino ya radio gaka yuta ka radio no naguo guthiuruka uguo gaka ni kega Murore nona teo kaone magegania magoku kwa justice na ndona kena ngina cooling na water lock akiriguo girikenda na magana manana ai gaka ne girikenda na magana manana peke yake na niko geka classic uguo gaka ne kega by the way tondu ngina ndungitindo kinoga mai uragathika kuri uguo kuri athi andu aria matoeri ukamera ino ni dispenser matiretekia makauga magagwetekia ukamera ni radio ukamera reke njakie by the way gaka by the way niko kwa device tafadhali gora gaka ni kega tondu ngina mai nduratindo kirege guku iguru ha uguo no igirire to serviettes etugo no ni gukonia ga serviette
niko yo nega serviette goko kwa just save gutire kindu gutari nikio ndroigwa ngina ndauga ninguigira ha serviette ndere we hiwe horera nigukuonie kuria serviette cigagwo riu mwiroreri I take a deep breath you have take it kuja uone magegania eno nayo no wecirie ni macini imwe ya maju macini iruta mawira manene muno ta gwaka nyumba uguo no ngumakie ngwire eno ni water dispenser akiri water dispenser tataririe no ri eno no iruta wira water dispenser no ri ni touch kana uhuthire remote haya haya uko ni touch ini oguo kauga double click to keep warm uka double click to get cold water you double click mai makauma mahehu double click to get normal water double click to unlock single click we single gina we haho single click to heat kumero eno ni water dispenser by the way a very itago dispenser bottom road ya coffee maker tor no huthire no thondeke kinya kahua koja yuka na nyamu ici cia coffee maker yuka na ciothe oguo aya tomuruguri abo mutari ndananyita bottom road ire tukukiuga ri gwekira mutungi waku hari athi by the way guthikagiria ukaigua customer ikwira no tukenaga by the way ukaigua customer kwirite ni ndirenda bottom up no bottom up dispense matietetie urenda kwitekia matietetie haya ukaguonia mai wekira ku bottom wa hinya mokaga ku iguru koguo ni bottom up agitindo kiuga matiwe niki ni bottom makauma thi magoka iguru matietetio na hani ni bottom up you are very right bottom up dispenser no bottom up ile yama ino no yama tondu mai ni thi magoka ku mai wekira bottom alafu magoka up ya kiri bottom up akini bottom up na no igwa kena ngina coffee maker by the way karoka na coffee maker na oho kena kange gaka ni gagutherũkia mai kau ni gagutherũkia mai ni gokaga na ka remote ndio haha ona wigite iguru urahinya tu kak get water akoragiria ngina githungu get water heat water gagaitirira as ni connected serious ai gaka operatagira kinya wi uriri mwirorire kego ukoga get water get cold and warm water chak ukona mai bagu kaka mixer taru thaici by the ona nona kanya mutaga ka nikega muno nona umira wira riria wi hari onogete ri ndwenda gutindokire nona ngicio kutiagirwo gukoci cigikunogia na niwo cigurite taru gakora gikero rega gwika imagine kaka gata mai coffee gakaruga na nona by the kena kiria haho ni hakuiga tukombe twaku cups hari athi naho ni hakuiga mutungi wa na kanyamu gaka gatiri goro tamakani ngiri kenda 9000 ai twerie ciringi ngiri kenda kariku ndiuga gaka ko ni gaka twerie ciringi ngiri kenda ino ni ngiri kenda ngiri kenda peke yake ino mwiroreri nie ona ngugete ne gwenda nge na hau thutha kabangu ino kabande hage kahora ino ni ngukuwe ino ngiri kenda na ugakorwo wi mundu class ikara tumaisha twega rimwe mundu ni endaga gwikenia kwanza tiga uguo ni wigwa ni touch ukera mundu tathie tahie mai hau ndareke ngwire no ungiruta mundu gicagi ino ndangimenya kwira mundu atahie mai ni kumuhinyira take that water ogira gutesa mu ona tiga uguo tuma moto no utume mundu atahe mai no mamenyerete ire ya kuhinya riu ino ri ino ni ya gutouch ugatouch uguo mai magoka na no by the way geka classic ini kogo urahura 0726160098 ugakorwo gitia dispenser teno na maundu magaikorwo meme taru ona tigo ino nayo riu ni ya ma content creators eno ri merako ndokaugia muno tabauke merako ino ni iria nyonaga niyo serious nitumiendagia haha kwa jasi we indo imwe murutaga ku no na wega ngoria indo imwe by the way njiriga customer ngi guka oka kugurira fridge akijuria na dispenser no akoretwo agura akijuria na dispenser ino murendia to ngimura itu turendia ciringi 17 na magana maigana matano akimithiruka ngimuria niki is it the same ni premier brand ni premier nikamwambia ni premier akaniambia hebu nifungulie nione venye inafanya kumbe ni agurite handu na akenderio ngiri 28 atacigana ngiri 28 no mena icigiri ngiri 28 akire icigiri by the way nakoretwo agura
ona ndani ni te thiko igire riu anjiraga atiri lakini isi vitu ni tofauti anjiraga atiri no indo ici tikoragwo ihana kamera niko ko justify pesa ingine ya premium ni hii by the way na bei yake ni hiyo mwiroreri tafadhali kaira uge ni guthie kugura kindu kundu kungi abo hure guku kwa justice abo hure guku morie wina giki na giki na giki na giki ni mbeca cigana werwo beire tabo thie na ku abo thie ugicoka guku nduko gutie mundu guko agucoketie na ru handu wa maundu macio mothe ri handu utinde ugithie na ku ukihenagio ri ugoka kwirira banda iri hora thimu guku 0726160098 no akigwa ngine ino ni coffee maker imagine coffee maker na hena boiling of water haha hogo na ha ne joni ngina ici ino no ta ka dispenser ka gega kana ko kinya na remote ngina aya ngina ko kana remote ni no kana ngina hena handu hapo iga ngina to indo twaku na bado hena space ingi hare athi yeni na ino ni space ya mai by the way ino ni space ya mai by the way agikowe kuruta bed sitter by the way agikowe bed sitter kaka ni kega muno tondu nikaga gucevera ngina space yeni na tukoragwo na riri he white he jago green he brown jago green na brown ciumaga 15,500 no white yumaga 17,000 na magana matano imagine iyo chuma moto no agure no arehire pole na arekie next year dire no tutimakaga ona wale pole uko nego wega wa just save na wagura by the way ona we hau nyumba by the way no kuya thimo ukauga ndenda dispenser ya 17,000 wauga oguo ri magukuria tukurehere ku ukerwo ri ha delivery fee wale ha delivery fee ukona dispenser yaku nigo tume urihemo urihe ku BAC yes you pay for your nini yes koguo ri tuthiete oguo na ndenda tugutirie ngina washing machine hene ngi kwanza ndeiguire ni brother ya ici cia remote na digital kwa mwerori goko ni kwa just save na tuna madam Beatrice naona ngina mezani umeandaliwa meza by the way turenda turuge gakima ira ni turarugire gakima no andu maratwira atiriri seje mutu oyo mucenjie mutu turenda kuruga mutu wito waraha riu niguo turenda kuruga naguo muthi na ona kaira no mnya no wega tukera mwerori ni wana tumeandaliwa meza kindu hatari ha no adui koguo ino tamboke tutaririe no niki by the ni ndo mundu na mutikuka ri mutikuka gutire kindu itarugaga no iruge ngima ni rugaga ngima ni rugaga mboga ni rugaga mucere ni rugaga nyama koguo wine na by the no na ihana nyamu andu aria mathiukuka na kire tu cia ice cream yani ona no uthi nayo kundu ino ngigikuwa andu mutire mukimena na ati ni uthukirie thaburia cia kwari nduthine no kwa chimamoto chuma moto ri ku no no urarire ku chuma moto gutiruga gutire mukigie ne tabithia thaburia icio twarigia kuruga ciwende tu na hii na no ore kahana by the na ni ga thitima by the way turaruga na thitima ku no etagwo multi cooker by the way Timo where is Timo Edith weka maji by the way ona ka video kau tukiruga kuku guothe no tukumondia multi cooker no ri ni ya 350 uguo seno ni ya 65 3,500 na turendia 3,300 ni undu wa kwe ini ino ya kuruga indo ici ciothe 6,300 wow ni atuga ni ya 3,000 ku uguo kuguo indo ici tikona na goro by the way no ri andu metigagirira kuraihu no ngina no uka program akirio guklik tu peke yake ngina nirakuria unataka kupika nini una click stewed meat margarita steam kogo mweroreri ino irutagwo multi cooker na no agikeigua ni 3,500 na ino gatire kindu utangeruga nayo ngima nyama mucere ngina githeri urarugiro haho maigua guo atiriri kaima gasi yakwa ni athira we as long as we na token multi cooker ona in fact ri ino unge compare na gas ino ni cheap akiriguo it is far much cheaper no uri andu matamenyaga ukikigura gasi ikoro e backup yeno urugaga neno alafu ugeka ati na gas yani ino ri urugaga thitima ciora urugaga na gasi thitima ciora by the way tondu ni very economical tiere mundu ugaga ati kuruga na mutikuka tondu gasi yakwa ni yathira asa ino ni vice versa urugaga nayo riria token yathira nirio ruga na gasi wow wero ni goko ni kwa justice na no akeigwa ino ungimienda ni 3,500
na in fact namba nĩ 0726160098 na twĩna Madam Beatrice ago tũrathi tũrĩkĩrĩirie na oho rĩ ndikwenda tũrũge gaka nĩ ndakona tondũ nĩ gagĩũka rĩ gaka nĩ gachopa na nĩko ndĩrenda tũtinangie nako mboga nĩko tũgũtinangia nako kila kitu kaka kanaitwo gachopa nĩ chopa okay gũkũ rĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ tondu woka ni kwa mboga keke tugutinagia nakio metheka chupa gaka by the ni tukumonia reka raruta wira maundu macio mothe ni tukumonia ndera tuke ha he washing machine ndera tutige washing machine ero ndingera tutige muno reka twanjirerie haha uguo turikirerie haria ino inaitwo na Magegania ino ni washing machine na ni automatic ino ni ikoragwo ya automatic ino ni go connect mai ihure nguo ikamure ne dry no ndumithagia biũ ino yumithagia kindu 90% koguo anikago hani ikoma iyo 10% no thio kiumaga nayo bara na ni ngiri 40 ino ni ngiri 40 40 peke yake wow koguo itagwo top load automatic no fold ini neza fold ino nayo angani rutatu ni very spacious very spacious na ni automatic yani no korwo kiruga irio ciaku na ni urahura nguo wow koguo miroreri guku ni kwa Just Save na no igwe ino ni ngiri 40 by the way kiria ugwika ni kuhura 0726160098 no wage kigwe ni ya ngiri 40 na ni automatic by the way ino wekira ri ino ti ya manual ino ni wekira nguo hau uguo ukamba relax cikehura na cigakiuma 90% twenenge itagwo mika ino niyo nyende muno ni aciari tondu nyamu ino ri ndiendaga mai maingi to nginya ukorwo na mai maingi ona no utahe mai na bucket muberethi itago muberethi ka mutherebi ni madi ni kitwetaga muberethi na ni ngeragia gwita mutherebi ukarema itago muberethi ni muberethi kana mutherebi ciothe cie sawa Neule ino no utahe mai na bucket haria muberethi-ini kana mutherebi-ini ugekira hau ugekira haria uguo to nginya connect mai direct neno ni ya thitima ino ni go connect thitima-ini no nginya connect thitima-ini kogo ino nayo ni mbeca cigana ngiri 30 aya ino ne ngiri 30 ciika ta nyonia andu acio tafadhali we wi hau na aciari mucie no gutanduka maratanduka nguo magikinyangaga miringiti tafadhali ona muciari ahurire nguo agacoka kenyita mai mahindi oi mama tafadhali surprise muciari waku no ikigwa ngiri 30,000 only neno by the no rihe kahora we urauga mbeca ciaku itigikinyitie uguo no rihage kahora riria ugakinyia mbeca ciaku no gutumirwo gatumirwo urihe delivery fee na mundu makomemeka nduhure 0726160098 girithate Leo mitagia thought interested. eno ni spinaga bado Ndio kuiraga haga muciari. eno haha ni chuma moto eno haha ri eno haha no hataru muciari endaga cati gake kome aikagia handu hariku ndagika 5 gakoma haya wow wanikaga tu ndagika 5 iruthiaga mai mothe no rikana hende inyu ndika no muririte ithu tugithie cukuru tondu mundu akona uniform imwe na ni wenda guthera ri kiroko chwa Akamithia nginya na mwaki wa gikando. urauga atia riu karoge kira cati ye ukagwa ni kumio ni mwiri maica matene mari maritoi matiare itheru namba itu ya Just Save ni 0726160098 na no macerere haria mwena wa Ruiru Kihunguro opposite Shell petrol station na goko mwena wa Utawala ni opposite AP ni AP training college yes rure ndela turekirerie na icigire ino in fact ino ni njoge ngina gukira chuma moto ino urona haha uguo ino tutaririe onake ni oi Agitatuya tarabira ndiki giki. Ago ndo arezi ane nyumba. ino ni ndiraigua ino ni irahuthira thimu no neno ino itagwo smart washing machine ni ta thimu eno washing machine eno no program ikoragwo ni ndamonetie hindi wenge ari uria itiguo ndamonetie o programaga haha thimu-ini yani ati ona we kuraihu no utiga waikia nguo ciaku nguo ndiguikagiria ugatiga waikia nguo ciaku haria thimu-ini onokorwo wi kinyuthi kana wi saruni kana wi handu thire na ni wenda nguo ciaku cienjie kuhurwo thaa thita uka connect thimu na machine yaku wi haria uri machine yaku ikanjia kuhura nguo ciaku aya koguo in short uhuraga nguo na thimu akiri guo tondu ni application ura download na tondu
nĩgetha wĩigue ndĩ mwanafunzi mwega ngũtarĩrie ũrĩa wabundithirio macini ĩno rĩ he kĩndũ gĩtagwo QR code wagũra macini ĩno rĩ nĩ ũkaga na QR code ĩno rĩ ũthiaga harĩa thĩinĩ wa smartphone yaku ũgascan haha ũguo wascan rĩ nĩ gũgũtwara online Play Store-inĩ nĩ ũgũcagũra yaku nĩ Apple Store kana nĩ Play God ĩ mũgĩ andũ na ndũngiuga nĩ gũkũrehera ĩkũrikana yaku nĩ Windows kana nĩkĩ arabu ka download application iyo wa download application wa install rĩ ũgũcoka na thutha hena ĩngĩ ndũwe wa connect ire ũga connect automatic application washing machine yaku ĩkaingĩra thimũ-inĩ yaku God ĩ mũgĩ na haha nĩ hard detergent haha nĩ hard detergent rĩu rĩ ĩkĩre kilo 2 ciaku harĩa ndĩkũnina thabuni wothe ĩhũthagĩra ũrĩa ĩrabatara ndũkauge atĩ waitĩrĩra nĩ kuga ahũthĩra thabuni ĩrahũthĩra thabuni mũno ĩhũthagĩra ũrĩa ĩrabatara ĩtagwo smart washing machine ĩno nĩ mbeca cigana na nĩ wash and dry ĩhũraga ĩgakamũra na ĩkomithia ngoja ũgaikia nguo ĩkahũra ĩgakamũra ĩkomithia ũndũ ũrekĩra rĩu rĩ no mũthiage gwĩthamba na nguo akĩrĩ guo cikaingĩra bafu na cikaingĩra macini na ĩkaingĩra bafu mũkaumanĩra na ũgekĩra na ũgathi nacio nĩ tondũ ũrakĩhũrĩra ũkĩrĩ na thimũ bafu no nĩ mbeca cigana Madam Beatrice na 12 kg rĩ tũrendi na ciringi 97,000 only na no ũrĩhe kahora ĩno yothe ũguo nginya ĩna maũndũ ma digital macio mothe nĩ 97 smart na kĩ nĩ 97 ndakĩmaka ta imagine ũngĩ surprise na kĩndũ ta gĩkĩ ĩno na no chuma moto nĩ ũria kĩũria kĩrĩa no akaba kwaragia maũndũ mangĩ no rĩ by the no 97 by the ti mbeca nyingĩ na andũ mena mbeca reke ngwĩre andũ mũno ya ndakorwo ũguo itarĩ ndamĩona koguo mweroreri wĩ hau ũguo watching machine ĩno na no igwa nĩ digital 97 ũkahũra 0720616098 ndĩrenda tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na by the no wĩkĩrwo delivery guothe bũrũri-inĩ maũndũ gũtirĩ kũndũ tũtatwaraga by the way ũkatũrĩkĩrĩrie na ĩno this one nĩ Ramtoms ĩno rĩ ĩhũraga na ĩkaruta maĩ nĩ automatic not smart wanyita isi smart lakini bado ni fully automated ũkĩra thabuni waku ĩhũre ĩkamũre na ĩrute maĩ nĩ wash and spin ĩtagwo wash and spin nayo nĩ 85 ĩno ona rĩu ona kabe ĩno kabe ĩno ĩno no wash and spin ũkahũra no ga spin na no ongere nginya volume nĩ ũkongerera aca ĩno ĩthia rĩrĩ gũcagũra ĩndona hena synthetic hena cotton ona gũset temperature cia mwana wanyita niĩ no rĩ ona ndona gaka ndĩciragia nĩko kongerera volume ya maĩ water volume ko meroreri ĩno nayo wauga nĩ 85 na nĩ harĩ washing machine ĩngĩ ya 10 kg andũ have 12 kg ni 10 kg ni wash and dry ndikoragwo smart no ni automatic twendagia na ciringi 65,000 65,000 ndũgũkiria hau ucoke wambe ũkĩha tũkwendete kũrũa harĩa rĩ reke tũcoke aca ĩno rĩ tamere nĩ ngũmerĩte ũguo ũrenda kũmera nĩ ngũmerĩte ũkũmera thabuni wĩkĩraga kũ ngũmerĩte atĩrĩrĩ ĩno thabuni wĩkĩraga gũkũ thĩinĩ ũmĩkĩcaga gũkũ thĩinĩ wĩkĩraga gũkũ thĩinĩ harĩ patoni mwenyewe rĩ mena tu atĩ makuga atĩ thabuni wĩkĩragĩrwo haha ũguo aca ha ndĩkĩrĩ inlet na outlet nĩkũgereti kũmera ũguo no rĩu rĩ thabuni wĩkĩraga gũkũ thĩinĩ ĩno ĩno nĩ ngũkũrĩra mũciari ona ĩno wĩkĩraga kũu thĩinĩ na by the way tiga ĩno 30 nĩ harĩ ĩngĩ the same size rita 10 kilo 10 10 kg na turedi na 24 ina offer icio ciothe 24,000 icio ciothe Madam Justice kana Madam Beatrice ukandenda riu turikireria no nginya turikirerie ta ibada koguo mwirori goko tui kwa Justice Home Appliances and Electronics koguo maundu mothe ungienda in fact no amenya ndiracokire kumenya ati ungikona nyumba utakirite ki kana ki mundu oke guku agwikira kila kindu kila kitu koguo hura thimo 0720
0720616098 no macerere hare mwena wa Ruiru Kihunguro opposite Shell petrol station na oho no macerere guku mwena wa Utawala ni Utawala na oho ungira gugikorwo gitumirwo indo ici ciothe ni magikorwo magika kindu gitagwo delivery ugatuma delivery fee alafu kumania na hau wagikorwo ugi by the way ni twiriga gutuma nyamu ino and thank you so much ado engineer na haraka haraka gutire ndo tutumeire nikio ndirakwira no na andu cio raigwa ati gutire ndo mako mebangite tasi ugo ndoje ni mebangite tugitumite macini ta ici haku 10 engineer na haraka haya na andu nyunjeru no na raidi iyo utikuru turatuma macini ta ku oro karaone haku 6 ona we ngenda kwanyu kugwetwo no kugura ukugura by the way tumahuragira thauti uguo customer wetu sana thank you very much by the way kuri aria othe magikorwo makigura guku uguo na guku indo ne nyinge indo ni tuguthie na mbere gwikorwo tukimwikirira niguo we wi hau ndukagikoro kihetuko ni technology ndenda umere goodbye reke ngwire gutire kundu by the way tutadelivaga Murang'a tutiaga delivery Naikuru Kakamega Busia by the way matwiraga atiriri ai ogeni ruga ya taifa sisi ni customer Mombasa Mariakani Ukunda tutire kinya ko urige Ukunda tutie twaruga mwena ucio no gutire kundu ta twaragia kai tui kire mahali kunenda no agikigwa ndukire na kigwatio gia kuga ati ndugukigura koguo ni wike wega ukorwo kihora na ya Just Save Home Electronics and Appliances na wagikorwo gika ugu maundu magwikorwo makire mega reke ndimatigana na namba 0720616098 kina kaida kagire reke ni twambe turuge turuge yes sawa sawa